aria wakorwo no ndura guthumbura aria etha mundu ungira kaundu kweyaria ni kurutaga undu ucio kiri arume ni marakua muno na kwigera ngero ni tondu wa gukira. Okay. James Karanja kuma Ebweraga Kamau hamjambo. Tatu jambo. Reke njuge agikuyu makoragwo mari busy hindi ciothe nikio maugaga ni tukwaria. Eta James Karanja kuria Ebu tuko busy hindi ciothe nikio ra mundu we ni tukwaria na mwatinda mukiaria itha igima. Ni turero tugeithie Dagitari James Mureithi wa Kang'ara ari kuria Kirinyaga. Okay, no chairman wa Jubilee kuwe. Gochi ari ona gaturwa na ni HSC na ni athomaga kanitha wa Joshua Wokovu. Ni namba itararirikana ni 800 make na ngethicio ageithio ni mundu retwo Michael Jogu ari Kibiregwe county ya Kirinyaga. Mundu cio we hau Kibiregwe hau county ya Kirinyaga ri wiria obate hau hanini athie handu etagwo Ngurumo Road ageithiria ikari ya Ngurumo Road hau Kibiregwe dukaini. Hindi ria tugathie ruitogitu ri tondu ni tuguthie kwica ikuhe ri ni tugakora mundu twendete muno witagwo wa Munyuko James. Wa Munyuko James wa ruitogito ni atugeithia na aratwira hongera niguaga tukiruta wira uramukenia. Thengio muno. Yes. Na ni wega ni Kamau andu ni matuonetie wendo munene muno makiri andu meroragira tafari no itu ya rucini na tukamera ni wega. Niguo ma. Tutiketa kumageithio the ni undu wa mathaa no wo hothe hari hothe uri mwiroreri we Inoro TV na makiri tafari no Inoro rucini na kupenda sana. Ona kumateithio the me hamwe no kureme iyo mundu rita riake no ria hena undu munene itura ari twagwetagithe matiekaga ati no hare haguteithia ari magetekera tukoyo umwe tukamumiria kagira onge uguo ni gwenda kumenya kana twaiga uhoro wa thitima kuria kundu twagithuragia 45 kana yacokirio ni tukwirwo ni kata aikaraga githurai githuragia 45 hindi mathie wiki ngima matari na thitima na kila kia marakaria ni ukorwo matieroreire kiririmbi na Inoro rucini Monday kata urenda kuga kata ni akumenya githurai tutikicokeragia ndegutwira Maina Wachege wa Chance Aluminium ni atugeithia rucini na thengio muno Maina Wachege wa Chance Aluminium tucokererie na gatheti na wacemania na mundu urabatara uteithio muteithia to kumuthikiriria muteithio na miario kwanja arume ariai muyarie arume kwina ga pressure kwanja micini kwina ga pressure na kaingi hari aba umagare tiga kuikara hau ndio tiga gucokaniria abe wehere wona ni kwa hiyo hari abe wehere njokanirio ni atumia ni maragia muno kwa hiyo muno ngora bypass tunyua moyo muikarange thi na umire by the way tugucokaniria ndaka ndia tari kuraya